Utongoria-inĩ wake, thingira munini wa iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri ukoretwo uri gĩtugĩ kĩa mwanya gĩa President Uhuru Kenyatta, kuria akoretwo agĩtabanĩria mĩcemanio ya kwĩitũrũra na kũrutĩra mwerekera bũrũri wa ngema ndereti-inĩ itiganĩte na makĩria cia ũteti, na mũcemanio wa gatatũ athiriti ake maroiga atĩ nĩguo wa bata makĩria. Kesho kana muthenya wa rũciũ guturite na tsunami githingithia kidogo kidogo. Kesho ndio earthquake ya earthquake na Uhuru muthenya wa rũciũ agũcokanĩrĩria magutikanya yo twarie ũrĩa Jubilee kũrũgama nĩoge hinya acoke atwĩre arenda tũthiĩ atĩa. President Uhuru Kenyatta akoretwo akĩorotwo nĩ gwĩtokoyania na ũteti wa kũrigithatha gĩturwa gĩake, no mũmbunge wa Nyeri taũni aroiga atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa president gwathĩrĩria bũrũri barabara-inĩ ĩrĩa wagĩrĩire kũgerera arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani, na makĩria rĩrĩa aratiga tabarĩra nyingĩ cikĩrutĩrwo wĩra nĩagĩrĩire kuorota ũrĩa etĩkĩtie no arute wĩra wa gũcirĩkia. To nginya tũmũigue, no ena right ya gũtwĩra na atũhe itũmi. Riu twarora tugeciria rucio ni agoka ni agatuhe itumi ndacigituma gutwike areciria gacaraka ni kwa kuhitukira ndigwiciria he mundu tarona uria kurathia akona mundu ni araegemea mwena wa Raila muno gukira mwena wa Ruto, na no twende kumenya mwanake uyu witagwo Ruto ni murata waku, muturi mutaka wira nake, muthuri uyu witagwo Raila muturi muruaga nake. Niki kingituma tukinye handu gutwike ati we warora andu ayeri urona ni kawa tuthi mwena uyu wa muthuri uyu gukira kwa mwanake uyu, na ndamwira uria bururi uyu ikarite mwaga guthie hau no ekuhota. Baba na kura nyingĩ muno na hau neho tũrĩ, na tondu nĩ ithuĩ aingĩ nĩ wega tũingĩre hau tene tũcire nake te tũmũrie rũrĩrĩ ũrahe kĩ. Athiriti a president maugĩte atĩ mũgarũ na mĩcemanio ya nahau kabere ya kwarĩra gĩtama kĩa mweri wa kanana ũyũ wa mũthenya wa Jumatano agathondeka mbũtũ ĩrĩa ĩkahũthĩrwo gũtambia meciria make ma kũrĩa angĩenda kura makĩria ma milioni 6 cia bũrũri wa ngema cirore biringi ya gĩthurano ya huhwo. Koguo ngwĩciria rũciũ first twakwo andũ makĩmenya ũrĩa gwĩbangwo, second tugie message imwe ona andu aria makoretwo me convert a munene ti aingĩ maugaga ni moĩ harĩa marathi. Nĩ ugaga andũ aingĩ makiuga ndarĩ atwĩra, ndarĩ ũiga biũ, ndarĩ umuka biũ. Koguo ciĩ rĩu haha munene agũkorwo akiumũka mwĩrĩ nĩ mũrona gatarĩ guo na nĩguo, na rĩu nĩ ũndũ nĩguo rĩ ndamũbanga mũthi mwĩkĩona. Jubilee from 2nd April tunataka wale watu wametoka Jubilee wote warudishe magari, warudishe polisi, warudishe wasipatiwe hata msara. No athathauria maundu moteti kaunti-inĩ ya Nyeri maugĩte atĩ itanya rĩa president rĩgakorwo na moimĩrĩra merĩ, rĩakinyanĩra rĩkamũtiga na uge wa mwanya ona thutha wa ũtongoria wake, no rĩa bacana na mwena ũrĩa ataranyita mbaru ũhotane agatiriha mĩaka 10 ya wathani wake na macakaya. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ mũnini wa Sagana Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.